Ituria kieha nĩrĩo rĩgũmĩire mũciĩ kwa Evelyn Wahũine agĩcakaya gĩkuũ kĩa mwana wake wa kĩhinga nda. Arata ona andũ a nyũmba magĩcokanĩrĩra mũciĩ ũyũ gũcakaya mũrutwo Samuel Muge wa mĩaka 13 ũrĩa ũrakuire agĩbundithia gũthambĩra mũthĩ wa ira. After hau tũrathiĩ cukuru-inĩ kuona harĩa gĩko kĩu kĩrekĩkĩire na tũrona atĩ nĩma arakuire nĩ kũnyua maĩ tondũ ndaroĩ gũswim na gũtirĩ mũndũ na arimũ arĩa maramũrũgamagĩrĩra ona matiĩ gũswim. Mũtũrĩre wa mwana ũyũ ũgĩkinya mũico kiumia kĩmwe tu thutha wake kũingĩrio thukuru-inĩ ũyũ wa Roots Academy, na rĩu gũtiga bamĩrĩ na arata magĩciria gĩtũmi kĩa mũtino ũyũ ona kũmũririkana ta mwana ũrarĩ na kĩroto kĩa mũtũrĩre mwariĩ. Na nĩararĩ na kĩyo mũno gĩa gũkĩra rũcinĩ tene na gũthiĩ cukuru na nĩarakoretwo ona njia improve marks ciake. Twaigua ũru wa kana gaka ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũtete mwana ũyũ ithuĩ twĩna ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ citũ. Andũ a nyũmba maugĩte ũthuthuria nĩ ũrabatara gwĩkwo wa kĩrĩa kĩratũmire mũrutwo wa kĩrathi gĩa 6 akue agĩbundithio gũthambĩra. Nake mwarimũ mũnene wa thukuru wa Roots akĩgeria kũgitĩra thukuru wake kumana na mũtino ũyũ. Ndĩna ma korwo nĩ hararĩ na mũndũ korwo nĩ hararĩ na lifeguard mwana ũcio ndangĩrakuire. We have a standby swimming pool instructor who is trained and is the one in fact who removed the child from the water and tried having the first aid on the child. Mwĩrĩ wa mwana ũyũ ũratwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ wa PNN Naikuru. Rĩrĩ mĩhang'o ya kũharĩria mathiko ĩrathiĩ na mbere mũciĩ kwao mwena wa Lanet. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.